mama iri, oh mama iri, taera ya ngoja. Oh mama iri, oh mama iri, oh mama iri, taera ya ngoja. Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na bikira? Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na bikira? Heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, taera ya ngoja. Maisha matamu lakini mafupi, oh mama iri, taera ya ngoja. Maisha matamu lakini mafupi, oh mama iri, taera ya ngoja. Utawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na bikira? Utawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na bikira? Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, taera ya ngoja. Heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, taera ya ngoja. Upcoming maria yandikithia ko, upcoming aria mari umuthi maria yandikithia ko, uka twire. Mwana wa Chivas Kayore Junction ego mwirite twina umuthi tukoragwo na upcomings. Mundu wothe wigua no ende kuina turuino tundu tuinaga Timoa este guo kama wa buru atutina. Yeah, thank you. Tukwenda kwamba kugeria machine 1 2 3 ndona maundu ni mega. Umuthi ni Wednesday, karibuni sana ndani ya Chivas, the place to be. Na noguo tuhoyagira andu aria mena mawathe ma mwiri gikorwo he kanyamu karakugia mwiri ngoro na meciria to upcoming itu tumahe stage tukorwo na ihinda ria kwinyerekia na gwitwara mbere ya Ngai. Soon he karatathi ga guthie na mbere, so far so good. Na waithaka githii na mbere na kuina mwana ni ekumuca so toko tukiyandikithia ngunengere karatathi ni guthii round all the upcoming na muthini turaheana iheo kuma na mbemwe gukorwo ngimutariria nginya aria tukunengere iheo na ni thengio ni sponsor aria makoretwo magitu sponsor thiini wa all the upcoming stars. Ndamucokeria ngatho muno tondu ti undu wa kawaida na Ngai twamurathime muno na mwike maundu mega. Ndona turi aingi umuthi na bado no turathie koguo ithaka kirikio guo Timo Esther ni gukorwo akinya nigetha na ithe tukorwo tukianjiriria biashara iria turehire guku haina umuthi na ni ndetikia mundu mwega. Mwana ni ekumuca yuki riu akimucereha Maisha matamu lakini mafupi, oh mama iri, taera ya ngoja. Maisha matamu lakini mafupi, oh mama iri, taera ya ngoja. Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na bikira?
Inawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, hela yangu je. Inawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Inawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu, tuimbe kama Mkamba. Heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, hela yangu je. Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu, hela yangu je. Ira imagini ngandoni, ira toirani kwendelei. Ira imagini mwendo, ira toirani kwendelei. Alirikana ireko, sito ni ngai monde ngoma. Nare une wakendiga, adiga matawaine. Nare une wakendiga, kadoni waigwane moduri onge. Oyo wenda tedana, kuguru kumadeini, ukeja. Mundu wenda waanile ta mundu, wadeke toira. Umenyaga kana rucio anire tabunda to ire ngucetie wendo waku. Anire tabunda majeni ngucagia mũrigo waku. Ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ndũngĩnja. Tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Nũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Nũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ũyũ ti wendo ama nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩwo naguo nyonaga wendo waku. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjĩni ũnjiguaga ndũbio. Nanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Nanire ta bunda wanjĩni ngucagia wendo waku. Ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Nũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Nũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ũyũ ti wendo ama nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩwo naguo nyonaga wendo waku. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjĩni ũnjiguaga ndũbia. Nanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Nanire ta bunda wanjĩni ngucagia wendo waku. Ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wanire ta mũndũ kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũgatonyie. Nũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Nitafanya
nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Naona rafiki zangu wananiandama vibaya, naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu, nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nikicheka nao ninaona ni rafiki, kumbe ni nyoka. Nikicheka nao ninaona ni rafiki, kumbe ni nyoka. Adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani. Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Gibson. Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu, nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nikicheka nao ninaona ni rafiki, kumbe ni nyoka. Nikicheka nao ninaona ni rafiki, kumbe ni nyoka. Adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani. Ubaya ako rafiki yangu we, ubaya ako rafiki yangu we. Mnayekula naye pamoja, mnayekunywa naye pamoja. Nashangaa leo kwamba marafiki zangu sasa ndio adui. Sasa leo niko kati ya nika marafiki zangu sasa ndio adui. Mbaya ako rafiki yako, ako rafiki yako, mnayekunywa naye pamoja, mnayekula naye pamoja. Sina dada, uko wapi? Nimekutafuta sana sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka. Kwani barua uliyotuma nimeipata. Sina dada, uko wapi? Nimekutafuta sana sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka. Kwani barua uliyotuma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utakuja. Sina dada, uko wapi? Nimekutafuta sana sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka. Kwani barua uliyotuma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utakuja.
siku gani dada utakuja nikungoje sitesheni. Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Siku gani dada utakuja nikungoje sitesheni. Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Ningekuwa na uwezo nauli ya ndege haraka. Koina kinera oi nare ndoi ni mathire maireria uthitange kinya na maguru kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Iti koina kinera oi nare ndoi ni mathire maireria uthitange kinya na maguru kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nikuinira baba mena maitu nikunjiara na kundera wega ona ngĩkorwo kũrĩ hĩndĩ ya mbara. Nikuinira baba mena maitu nikunjiara na kundera wega ona ngĩkorwo kũrĩ hĩndĩ ya mbara. Ndĩraire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ nyue mandabu na ndĩe mũcakiki na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Nikuinira aba mena maitu nikunjiara na kundera wega ona ngĩkorwo kũrĩ hĩndĩ ya mbara. Ndĩraire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ mamũmĩ athambĩre maĩ-inĩ macumbĩ nyue mandabu na ndĩe mũcakiki na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Igũgwĩtwo andũ wĩtwo Salome waingĩire hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kĩndũ. Ugwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba, ugwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka. Ugwĩtwo andũ wĩtwo Salome waingĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ na niĩ ngetwo guka. Ugwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka. Ati ngũinĩra
Joy wa masaria wanyonire ndikamona kanini ukira nyopsi ore kita akengaya agioka kindathima ikuinira nyopsi wakata wanyonire ndikamona kanini ukijira jukenga ore kita nakengaya agioka kindathima ikuinira watu agathoni wanyonirie kita ndikimwana Elija kiwa tikura kita inake Jonia akiwa thie ngathome athiathomire ikuinira watu agathoni wanyonirie kita ndikimwana Elija kiwa tikura kita nake Jonia akiwa thie ngathome athiathomire Iugwitwo andu witwo Salome waikeire riria itari kindu ugwitwo mami na niengetwo baba ugwitwo cucu na niengetwo guka iruthigite igacoka ringi nderirwo kuhurwo na ndemango iti kindu agathuri ngui igikabura igacoka ringi Akoyo gathuri ngui Ikumanda kue na nokeringa lenga Inuka igere rogu kone munduki Itathirete munyu ugathie Mombasa kana uthie ku ni ucio uthukitie umagari no anjo aigere ona sukari waga negonywa turungi etomi neondo nemogilo oijeni oho oijeni ukeita ewakwa matunaya Bisaya akorere Bisaya akorare ketie geti Naine na maruo koerera nguoine Yondo acio maira ruta gokonyo Ni mwanake na uikikia Uijeni Oho Uijeni Ukeita ni wakwa matunaya
aciari aku rĩrĩa manyonyire wanyu manjĩrĩirie ũiyokuga mbu irago ona manũrĩ wono kwanyu umochu rũrio mũkũnũ igũrũ Oijeni Oijeni Ukeiteo Lewakwa matunaya Kwa mwega ni ũrĩkũ ũikarania nake gĩkorwo yũne kũndiga na arĩa arĩa mawewe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwara na rĩu arenda tũtigane magakĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa tũgekĩre konyi wũi gũtingĩkeitũkĩte Wande mombagira ngui ukira kaigua ndirwo tene akikorwo yune kundiga na maica mithemba yothe utire itamuete na riu arenda tutigane magakiri ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa ina ndũgekĩre konji wũi gũtingĩkeitũkĩte Ndĩra mũtũmĩire wakinĩ tondũ nĩ mũthaithĩte karema aranjĩrire karono gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga kuoya Ngai anjĩtĩkĩrie na ndĩngona ũngĩtake cokia mũrango mwendwa ũgekĩre konji wũi gũtingĩkeitũkĩte Ndĩra mũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũhutĩtie karema aranjĩrire karonwa gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga ona niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga kuoya Ngai anjĩtĩkĩrie na ndĩngona ũngĩtake cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji wũi gũtingĩkeitũkĩte Itoigua ruo ta rwakinya atũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayomithio na thitima Itoigua ruo ta rwakinya atũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayomithio na thitima Ũndĩice man Ingĩra Facebook, twĩ Facebook live Ũndĩice man ya gũkũ Ikona ruo ta rwakinya atũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayomithio na thitima Ndiragũcokeria burano tacoka tiore andĩrorie tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Ĩjũkio kĩmumunyaga
Yokirio kimumunyaga, yokirio kimumunyaga, tokinya nyini arumba, kotike ote kanyinuke, tamondo taima tamondo, aduliku. Ire manyinge timagoro, koe kone iduke keoka. Kera iko kora, kora akue kora. Ire manyinge timagoro, koe kone iduke keoka. Kera iko kora, kora akue kora. Itirago choke elia bulana, soka tiore aterori. Tatumora katwauge, kanatora ino katoe amwe. Tirago choke elia bulana, soka tiore aterori. Tatumora katwauge, kanatora ino katoe amwe. Tirago soke elia bulano, soka tiore ateloria. Atumora katwauge, kanatora ino katoe amwe. Imwendo azaririkana, endele atendana, oro yaku yanyendese muna. Ari ugara yakwe rona toko dilika, neke omwendo endela igua kea. Imesiria masia mothe, neune mathirite, kona gutirio ndora oteka. Ulirana kogireka neke akia mwena. Orata wakwa tukariganira. Jimmy Kerohe Jesse ya gogoyo. Imesiria masia mothe riu ni mathirite, wana gutirio ndũrateka. Urirana kũgirĩka nĩkĩa kĩa mwena. Mũrata wakwa ndũkariganĩra, mũrata wakwa ndũkariganĩra. Mwenda kayoriganĩirwo nĩ matukũ marĩa tũtanaga nawe maĩndari. Irĩkanĩra ona niĩ ngakwenda, o nginyagia aciari makamenya. Wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria. Icoka moko-inĩ makwa kwĩmbĩria. Imwenda wakwa gwĩka atĩa tondũ nĩũgũkĩte. Arora maitho maku nyonaga, matarĩ no keki torĩa niĩ nyena. Wanye mũndũ wĩtagwo Wanye ndĩrainĩra harĩa igũrũ, endagia mĩtwe ya ng'ombe na rũrĩmĩ rwa ng'ombe.
mwendo wakwa ngwĩkate tondũ nĩũgũkĩte ndarora maitho maku nyonaga matarĩ ndoke ngito rĩa niĩ nyendaga wanyendete ona niĩ ngakwenda mwendwa coka moko-inĩ makwa ngwĩmĩrie mwendwa wakwa ngwĩkatia tondũ nĩũgũkĩte ndarora maitho maku nyonaga matarĩ noke ngito rĩa niĩ nyendaga wanyendete ona niĩ ngakwenda wanyeni wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria mwendwa coka moko-inĩ makwa ngũnyonyage wona ngĩũkĩra ũtukũ igacererwo nĩ wĩra aririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo mĩtugo mĩũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mboco iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboco ndehera gathuri ngui rĩa ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ndokĩragio ta ikũmi ngatire ng'ombe mabebe na mbere ya ũguo ngaruga ũcũrũ na ngakama ngaraninya cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mboco iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ndaheagwo noe bakũri ĩmwe iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae ngũrirwo ũiyũre itang'ire rĩmaĩ no wakame unkoire kahũa-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mboco iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboco iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae ngũrirwo ũiyũre itang'ire rĩmaĩ no akame ukoire kahũa-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mboco iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ndaheagwo noe bakũri inya iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ tũine ciathebeaga kerwo nĩ Wanjini alafu ciathebeaga ũruma Ngai ciathebeaga kerwo nĩ Wanjini iria ciana cia wĩira rĩa matumbĩ ciathebeaga kerwo nĩ niĩ
Tiffany ĩrĩa ciana cia irarĩa matumbĩ. Ngai nĩateithagia ciana iria ihũraga ndarama, no cio irĩaga mama iria ndungu. No kĩo gũkĩ Nyaga Nyaga nĩyo ũraigua ndĩna ki. Ngai nĩateithagia ciana iria ihũraga ndarama, no cio irĩaga mama cia gĩthiũrũrĩ. No kĩo ngũkĩra tene ngamĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mboca iria ciana cia irarĩa matu ciathebeaga ngero nĩ niĩ iria ciana cia irarĩa matumbĩ ciathebeaga ngero nĩ wanjĩni iria ciana cia irarĩa matumbĩ iria ciana cia irarĩa iria ngwĩraga nĩ mũrata waku karikathenge ũkaiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ ngakĩrĩ itherũ na mbĩa yakua ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku rĩrĩa mathiĩte nake Mombatha rĩrĩa mathiĩte nake Naikuru wĩraga atĩ no mũhikanie ũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya ndakũrio kĩnjara rĩrũmande ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Gibson December mwarĩ nake Mombatha kĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia benga ndakũria wendaga kũmeria kĩnjũragia kaĩ ngũrũkĩte ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo Yario
no arehe waramu waku gũkũ ĩna mũrata wakwa ũthondekaga wabici ũka ndũke wĩre andũ ũrĩa wĩkaga ũmenye twĩ online mere ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga Muriega Waithaka nĩ mũrata wakwa twamenyanĩire nake gĩcagi ahoete mũtumia mũkũrũ itina cia thara na niĩ ndĩ interior designer njĩtagwo Kamũtho wa Werũ. Niĩ ndĩ interior designer thondekaga maobici wĩra ta mau carpeting. Mũndũ ũngĩ nyenda ngoragwo biashara street na industrial area. Nĩma nĩ ũkũndũa mũno njikarĩte njĩtagwo Kamũtho wa Werũ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Smart Windows and Frost Nairobi na industrial area. twamenyanĩire gĩcagi hoete mũtumia mũkũrũ na hau itina cia thara nĩo twamenyanĩire na Kamũtho. Athondekaga mawabici nĩndĩrenda athondekere ka wabici gakwa ke hau ũguo Tĩmbũrumu ũkĩoga ũgathondeke wega. Nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ mũndũ ũrĩa uma kũraihu mũno agoka nĩ ũndũ wakwa. Kana hena mũndũ ũngĩ uma kũraihu kũmũkĩra ndĩmwĩre umaga kũ? Uma handũ hetagwo Gati na Kanungaga. We Nyaga Koromĩrũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa upcomings tahe online thome andũ arĩa me online tuna andũ aingĩ mũno online. Poleni sana watu wa online. Mary Kamau, Sam Kim ndĩrakuona, Paula Shi ona ndakuona, Ben Joroge, Baba Wanjeri ndakuona mũno, Naomi Kamau ona ndakuona mũno. Tuna andũ aingĩ mũno me online. Thank you, asante sana andũ arĩa me online. Baba Wanjeri na nawe ndakuona rĩngĩ nĩ hĩndĩ Nyaga aracoka. Joroge ndakuona, Deviang na ndakuona sana ona nĩwe nĩ supportaga mũno. Meli Kamau ndakuona rĩngĩ na rĩngĩ. Honorable Wanjeri na Juguna ndakuona. Waema na ndakuona. Jadi Josh ndakuona. Tũtikĩre gũshare video ĩno, tũtikĩre gũshare. I hope nĩ mũranjigua wega. Tũtikĩre gũshare. Kwĩna andũ aingĩ mũno online, so ndikwenda gũkorwo ngĩrũgamia rwĩmbo. Salimia Sebre nderongithie Sebre nderongithie Sebre. Tony nĩ ndakuona mũno, pamoja sana. Wajiro Janet na ndakuona. Wanyoike wa kũrĩa gwĩtagwo te Wanyoike kũrĩa ũguo gwĩtagwo Kajiado ũgeithĩke mũno. Joseph Kuria, Baba Wanjeri, Wanyoike tajira wĩkũ. Ndũng'ũ ona ndakuona mũno. Orogwe Dadison ona ndakuona mũno. Hilam ndakuona sana. Kotea jo, thank you na waona sana. Ĩtĩkĩrai kũndũmĩra tu likes, ndũmĩrai tu likes tũingĩ o ũrĩa kwahoteka. Ann Wambui onake arauga thĩinĩ sana onake arauga thĩinĩ mũno. I don't know, ndiye ka network. Okay, network iko sawa, neti iko sawa. Jadi Jos ndegwa cia Wanjĩni no nginya tũine ndegwa cia Wanjĩni tondũ itiohaga na jamu.
Gado tũtiahũthĩra atĩkĩ. Kamotho. Tũtirahũthĩra atĩkĩ. Ithuĩ tũhũthĩraga gathuri ngui. Kamotho nĩ ngoretwo ngĩkwenda sana mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩni support mũno. Nani oguo ũni supportete, I will surprise you one day. Nĩngagũ surprise one day. Yes. Mũthenya nĩ mũthenya wa upcoming. Na ndirauga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna mũndũ angĩenda kũina. Na nĩnjĩraga andũ guo mũno. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna mũndũ endaga kũina. Agokaga Wednesday gũkũ Chivas. Niĩ ũguo nĩguo njĩkaga. Supportaga andũ othe. Na mũtikanjĩtigĩre. Ona muona ndĩna mũtĩ mũkuhĩ. Sorry. Ona muona ndĩna mũgambo mũnene. Ndũkanjĩtigĩre. Ũkanjĩra ũrĩa ũkwenda. Wenda ngũthi, sorry. Wenda ngwĩke introduction gwĩ Kamau wa Mburu. Harĩa. Twĩkaga to introduce upcoming. Mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩina. Nĩtũrĩ mũcembraicaga. Yes. Tondũ wa mbere, thank you sana, nĩngũmũcokeria ngatho nĩguo mũkĩte na kuoya ihinda rĩanyu rĩothe. Jefferson, andũ marauga atĩa kũu? Thank you. Arot, thank you. Nĩmuongerereka mũrĩ aingĩ mũno. Share the video. Ĩtĩkĩra gũshare video na gũtũma likes. Aya nĩndĩrona Wanyoike Ejo dancer. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩdancĩra rwĩmbo rwaku wega inbox Ejo. Anna Karina. Nĩndakuona mũno. Joseph Kuria. Naenda kuona sana. Lea. Naenda kuona mũno. Anna. Ndakuona Sami. Nĩndakuona mũno. Nĩ arĩa matanahota gũka ũmũthĩ. Upcoming rũciũ arĩa mara inbox thaa ici tũgacemania rũciũ kũrĩa Thika. Twĩ online. Na ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũguo mũkĩte mũrĩ aingĩ. Rũciũ tũgacemania Thika twĩna gakenia ke haha. Gakenia ke haha no karakena. Gokĩtie, sorry. I mean nĩ karakena. Kũnyona njũkĩtie haha mbere. Yes. Mũndũ wothe ũngĩenda ũrĩa ũtanahota gũka ũmũthĩ. Nĩndĩrona andũ a Thika nĩ aingĩ mũno. Na ndiye limit kuga ũhoro wĩgiĩ Thika. I'm not limited. Nĩ ũrĩa ndĩrenda niĩ mwene. Njĩkaga ũrĩa ndĩrenda, ndikwĩrwo njĩragwo. Miss Pagwigwi. Rũciũ tũcemanie Thika. Timo Esther egũkũ. Timo Esther nĩ akinyire. Ndĩrona agĩtwo nĩ andũ harĩa. Nĩndĩrona jesi yakwa harĩa mũno. Taingĩra live. No share. Jesi ya Ngogoyo yothe gũkũ. Atĩrĩrĩ, Ngogoyo tũrarĩ nayo kũrĩa kĩ? Ngogoyo, we, aya no mandĩhire. Arĩa marĩ ene nyamũ ĩno no mandĩhire. Nĩguo ndĩmĩke introduction. No mandĩhire. Tondũ nĩkĩo ndĩho. Ndingĩtĩkĩra kũmĩka. Hillview Estates. Kwĩna andũ marendia nyũmba. Na andũ acio akwendia nyũmba mone MC Kamau wa Mburu. Mone ũrĩa wandehera nyamũ ĩno one Kamau MC wa Mburu. Twĩ online. Na nĩndĩrakena tondũ andũ a online nĩ aingĩ mũno. Na marenda gũthomwo. Joseph Kuria. Ndakuona Hiram. Na ndakuona mũno baba. Tũcemanagia mũthenya wa Wednesday koragwo ngĩ-support andũ upcoming. Tũkoragwo haha Chivas Kayore. Twĩ haha Chivas Kayore Junction. Na ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ nĩ gũcembrace tũracembrace. Nĩ ũndũ wa cembraca. Mwaki wa iria gũkũ no nginya tuongere, I mean iria.
Gateli James Gateli nenda kuona na wewe ni Steve nenda kuona Joseph Kuria unaenda kuona sana etikira igotuma likes na de live Facebook mutikire go share live hiyo Nokia ukaono thank you asiona ndio mako makini support sana tukoragwo kuria kaingĩ tucemania kuria Rayborn kuria Thika muthenya wa Wednesday tukoragwo guku Kayore Junction umuthi turaga andũ a Kayore muthenya wa Thursday tukoraga andũ a kuria Thika moja ya Sam Kinothia niguka niroka etikira go share the video na gutuma likes icio ni system ya mundu akorwo agithi na mbere ungituma likes baba yao Ani Karina nidakuona sana Liz Kamau nidakuona who is coming utie mundu roka thaa ici mundu roka thaa ici uka no ameane guka atia mundu right sorry Steve ndakuona Jeff Maina Steve ndakuona uguo roria Sunday ngakorwo haria hetagwo atia Marina bypass neho ngakorwo nyende live munjitikirie njuge uria ndirenda Paula shi sana no wego na warakara ni wino urihe I mean mahinda maku na namba tukamakene aria maragia uru wa mundu acio magutura ho muturire-ini yes ndenda gwika atia ndenda tuthi na mbere na rwimbo ni data Dan Wangeshi ndakuona urauga atia urauga ni urenda muthuri ucio wa guthondeka ofisi muthuri ucio wa guthondeka ofisi eko tago kamotho ni akorwo athie rumu sorry cia kunyiterera mukiria ena haria thiini thank you sana Shiro Josh Nyaski ndakuona Tony Tony Young ai uko leike mwaso amso naenda kuona muno tutekera gushare video no British Wajiko Isaac nenda kuona Sam M na nenda kuona sana nenda kuona thank you muno for following itagwa ithaka wa jeni na nyina nyimbo ciothe cia waga nyina nyimbo ciothe cia waga Jimmy Kiruhi eguku turabatie gukorwo kuria wiki ino ndirabatie gukorwo kuria Nyeri mugithi na ngogoyo ya Kamau wa Kang'ethe no ndiwe niki maranjikire kana kurihia ndirarehirie goro kana gutiria maratiririe no macokereria ni mekunjira akoo ni mekunyenda thie ndemeke I mean introduction ya nyimbo iria nyinaga Paula Thuo Mwangi we mtoto sana nini weta mwana we wina ngoma Esther Garoia naenda kuona Kevin twi live Facebook ungithie Facebook ni ugwetha Waithaka wa Jeni official page Waithaka wa Jeni official page tuko live ugiandika Waithaka wa Jeni unyitithanie Waithaka wa Jeni unyitithanie umuthi ni muthenya wa upcoming ni wadifuti uko ngeina by the way no ni nyenda nyine niguo ndi mahe challenge mamenye ona ithuĩ imwana inini no tukagia no tukorwo twicete nyinaga muthenya wa muthi Chivas ni undu wa kuhe andu ta inyuĩ challenge Kamau wa Mburu ya ni wabati gukorwo agithoma nyamũ ici ni wabati gukorwo agithoma nyamũ ici otuthiĩte na mbere thegio aria me thĩinĩ wa line ya Facebook live ya Waithaka wa Jeni ndakena kuona mundu gwitwo Patricia Ngoge in Ronsa Chezako in Muthuri tuned mundu gwitwo John Wanjiro tuned ndakena muno thank you so much na mundu gwitwo Martin wa Nyika wikuo muno brother niguo rerwo mundu gwitwo Peter wa Trimo Ponds bro you are doing a great job nikunyitira upcoming thank you Samuel Musyoka ni muikaba araiga uko sawa bro keep up Wageshi in Jimmy Kiruhenda muona mundu gwitwo Karisi wa Maguta onake in na gatagata-inĩ gaitũ hena andũ maretwo Hillview Estate aya meguko hamwe na ithuĩ makinyitira mwago ũyũ wa muthenya wa ũmũthĩ
tukipromote na go support all the upcoming artists na maraiga mena mishie itago gated community located haria ha Kaguda Road ha Jos Kamara na ni mita 400 kuma bara ya Arami na kiria urapatara no milioni 3.6M cash over no installment urariha 3.8M na twina namba cia thimu tuko tukimumenyithia andu aya meguku na maundu maria mareka ni nyumba ya 3 bedroom bungalow na maundu maingĩ tutanamba gwita Timo wa Esther ndona mundu gwitwo Dr. Kirago ona kenia kinyine gakenia geguku ndona ginya mundu gwitwo Anikangash na mundu gwitwo Jane wa Ithaka icio the guku na all the upcoming stars aria marĩkĩtie gũkinya Dr. Kirago ona kiario guku na ndona inyuothe gaitwa mũrathime na twina njamba twendete muno producer witagwo Mucoki na mundu gwitwo Simon wa Chivas thank you nĩ gũtũhe chance na nigetha tuke promote all the upcoming twambe twite wa Ithaka wa Jane tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthoma message na tũkĩingĩria upcoming thank you wa Ithaka wa Jane twende kazi Itherũ ndagĩtarĩ nethondekaga onake mũndũ mũgo eragũragĩra no ningĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai evaya no ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai watũrumaga mũno caiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe nake gwaku wĩkanda cia moko wakĩhota ndĩke gwaku wĩkanda cia moko gakeni gwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha tinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku kairĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ megate mĩthugwiti maguca manjuĩre ũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete ũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete Karis ũngĩrĩ maĩkorigi tiga ndaregire wĩra gwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha tinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku kairĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ ĩgate mĩthugwiti maguta manjuĩrĩ ũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete nyuna kwiria kĩaria nduka ayo airwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinie ngĩina karũino gaka na ũkũhe pore njoke ngũririkanie hĩndĩ ya Ngai njoke ngũririkanie hĩndĩ ya Ngai Karis nyuna kwirio kĩaria nduka kayo airwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinie ngĩina karĩmbo gaka na gũkũhe pore njoke ngũririkanie hĩndĩ ya Ngai njoke ngũririkanie hĩndĩ ya Ngai Jarika iretu gako kuona Jarika iretu gako kuona Sakalore na ngo ciothe Ukalore ni kerutani Ritwa rĩako kana nĩ rini Thĩinĩ
Anirai. Utia. Sautia wigore gutuma. Atikoro ala mwendo ini maedia. Devo duka. Baine oega mundo. Igene otunyaga mundo. Na ya doka dunyaga ka. Nale tore ide nale mwana. Toine. Sautia wigore gutuma. Atikoro ala mwendo ini maedia. Devo duka. Irora ire masio ire muere. Korone baba ito. Ego tidia ngombe itarete. Ikarete anyuro girine. Toine. Utia. Sautia wigore gutuma. Atikoro ala mwendo ini maedia. Nego duka le. Kaduri kui. Kogire mana ndarera muno ndeyoria kareke baby mani ndago ekire madara wajekire andi kariganero baby ona igekaikania mando kariganera baby ona igekaikania mando kariganera egide dare darasa wakorikera mamio inyara enda kwalia mandare darasa ale moga baby wakorikera mamio inyara enda kwalia man wakijira ale enda godie ati koko akaiguta Wajito kakamo na ujoko avenga Geriganero mami Anataro tore ko aliganero ke avio Ale atona gerera Geriganero regina Kurea wadutile Gegide dare darasa Wakorikera mami Inyare avendaga Waliamanda le darasa Wakorikera mami Inyare avendaga Waliamanda wakinyile Waliamanda wakinyile Indaurero di monea Indaurero di monea Indaurero di monea Daurero di monea Anera indaurero di monea Indarigo kae konagire irego koromusi Onangua timosia kuinya asona siemtenja Kaiware mino na mati muendo na negwa arengada Kaiware mino na mati muendo na negwa arengada Wangasi Wangasi Oye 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 Mana nekomoza Jangan ni lagu siapa lagi
marĩra gũte baby ngwenda cenjie tondũ ngoro yakwa nĩnduĩte itua tũtũranie nawe tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera wangeci mwana nĩ kũmũtha wangeci mwana nĩ kũmũtha oiye oiye mwana nĩ kũmũtha mere na tiria kerĩ makũnyiguĩte maingĩ karĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manginyeire gatigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũgucia bangi kaũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte kaũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte wangeci wangeci mwana nĩ kũmũtha oiye wangeci mwana nĩ kũmũtha mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra mona au tũkinyĩte tũrerete na thĩna kuma twathitũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngwaigua kwĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo Makai Gibson Makai wikarĩte handũ wega Makai we ũkĩmenya Ndunga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kunĩte karaiko agambaga ta mũnyi twahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩigĩrĩire geca kabuni ya ũrirũ ya athuri a kanitha tondũ nĩagucagia bangi rĩmakĩakana njera baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua baba narĩo tũgĩtigorio ine na mwarĩ wa Kadenoa Jose welcome Chivas Raquel Ederia Muso do live Facebook what I get a Facebook na share do live Facebook oida kwa jen official page Ayetu na waika kaima kirine maũndũ tũrĩa twekaga nawe ona cio ũrakũikia menya nĩ cari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre Tukanetigĩre kuga ithuĩ nĩ twacecaga kabira no akine no menye nĩ wathiomo ũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra
Adere rola iria teneni ngamukua akamene dito koe maeni nenda tekila Dokane tigire kumwira ari wakwa Kane tigire kumwira nitwenda ine Dokana mwire mwira no anyendete Kane tigire kuga nitose Dokane tigire kuga ine twasexaga Dokane tigire Oyo moa makanda nanginya munyo Oyo ne wanda imono nanginya koro Iyo twamenya ndeire naninge no Aigera ne wandiga nanginya koro Oyo moa makanda ongeri memba Iyo twasemanagia tukiuma cukuru Uria twawekana korona harie Imwathani Uyu mwawekana no nginya munyo Uyu mwanda imona no nginya kuro Iyo twamenyanĩire na ningĩ no Waigĩra nĩ wanyina itina no nginya munyo Uyu mwawekana no nginya munyo Uyu nĩ wa ndaimono no nginya kuro Iyo twamenyanĩire na ningĩ no Waigĩra nĩ wandiga Niĩ nĩndonire arata kũrigwo nĩ kũru Niĩ nĩndonire arata kũrigwo nĩ kũru Ongeinaga rĩma ngaiga gwitũ nĩ mathia Angaina korasi ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ Angaina korasi ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ Oi Ciciria gũtirĩ mwana wa nda na mũgongo Maitũguo angĩrwara we ũtindaga kwanyu Ũthaithaga ndĩre wĩra nĩguo tũthiĩ kwanyu Tũbeca tũrĩore ithĩire ũkaroria kwanyu Tũwagĩthiĩ kwanyu gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire Tũwagĩthiĩ kwanyu gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire Oi Ciciria gũtirĩ mwana wa nda na mũgongo Maitũguo angĩrwara we ũtindaga kwanyu Ũthaithaga ndĩre wĩra nĩguo tũthiĩ kwanyu Tũbeca tũrĩore ithĩire ũkaroria kwanyu Tũwagĩthiĩ gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire Tũwagĩthiĩ kwanyu gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire Oi Ingeombesa, ingeombesa, ingeokuma, ingeombesa, ingeombesa, kũrĩa niĩ thũkũmaga Ingeo mũtĩ kũrĩa niĩ thũkũmaga Ingeo mũtĩ wa ngũ kũrĩa thũkũmaga Yũka makĩario makai tũkageria wangai ngaigeria kairĩtu kau mageria-inĩ makai Kĩarie, kĩarie No reke njanore kairĩtu kau Kĩarie ũmenye nĩ mwarie Njakiri mwana ndaigangwa ndĩkĩre tũmarũa Ũnini wa mbere nĩngeithie nyingĩnie Wakerĩ nĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩngwenda Na no menyereire ndore witũ mĩmbi Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ mĩmbi Tũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Njakiri nĩnyũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie
Enjoy munyani wanarumo ni undo wako. Enjoy wana nyoro ni undo wako. Okay, agekwira owatiriirie baby. Tino gutire kega kimagaega. Tutumaga tiganire ngoro-ini baby. Tutumaga tiganire ni utangimenya. Tutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini njuragia muthenya ũgakiarĩ tũikarani. Ngombisaga meciria makanyingĩra oreka njĩra ĩnyumagare nginya nyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona oreka njĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby tũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũi Ketagwo gathuri ngui. Gũthaka Regina mũthaka mũkaru kwĩ Mathicemba atũmire Daudi amwĩrirĩrie urie kũnyua kagera Kokega kijana maridia irimwe Yokawa muaya ajeninga egekuo Sira kwa no kinya gacokia piro Todo tinie daire adome kanage Akonge kinya Ininga age igoe matatu Inakonge kinya Ininga age igoe matatu Tathiaga kĩgongona ridia irimo Tathiĩ kĩgongona ngerwo nĩ tharĩtie Kaigua wathio mokwero raini rimba kiuta Raini rimba kiuta saini saini baĩkiu Kamenya nĩguo Wendo ndũkĩarekire niĩ ngũtige Kamenya nĩguo Ondingĩetirĩrĩire gũgũtirika Kokega kijana maridia irimo Yoka muoyo ajeninga egekuo Sira kwa no kinya gacokia piro Todo tinie daire andũ mendanage Akonge kinya Ininga age igoe matatu Akonge kinya Ininga age igoe matatu Ida kwendete akola vendia Ikwenda kumenya maria wekite mbere Notendana ukigwa kigeranio Ikung'anagira ciaria mwanongana nao Warigiro waniĩ nĩ warigiro Nũgeĩraga ndarĩkana yaku ya mbere Ũgĩtũma kũmenye na kũmenyũkie Na tũrĩ nawe ngonawe ta mathicaga Wamboaga Wamboekaga mũno ũkĩe ng'ano icio Wamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna Wamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimire Gĩacoka iranire ati nĩ waniĩ Oyaga arubamu ũkerorera mbica
ciarĩa mwano kana nao kabere kaigua ũiru mũingĩ na ngagirĩka mũno ngoro gĩtige kũnya nĩkĩra marũa ũkĩnjũragia kahinda gwĩkire atĩa watũmire ngũmenye na ngũmenyũkie ona tũrĩ nawe ngonawe ta wamamicaga wamboaga waniĩ na wamboaga ngoekaga mũno ũkĩe ng'ano icio wamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimire. Kasongo yeye umbali na ngai kasongo mwana weo kasongo yeye umbali na ngai kasongo kwa keitina sorry oka kama no menye tuirai no menye tuirai Facebook wapi kelele aida ora yoida kawajeni magai yomuthi nikirire njano ni gathuri ngui yomuthi ni gathuri ngui hore jambe no ruhi rwega tagaitha kawajeni. Thank you so much. Kona waithaka guku kuma every Wednesday kuma muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday tukona waithaka tukinyitanira muthi o tore waithaka ekugite niguo tu promotaga all the upcoming stars ni andu aria makoragwo na kioneki gia kuina matire heago stage matire mona stage na ringi matitamburagwo no ithuĩ nĩ twendaga kũricogonize iheo icio na tũgaciambararia na nĩ tuete andũ aingĩ mũno no nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai na nĩ ndona Timo wa Esther nĩ arĩkia gũkinya tũkoragwo na gathuri getagwo Timo wa Esther na mũndũ wĩtwo Kama wa Esther na twĩna andũ aingĩ mũno matũpromotaga gũkũ mũndũ gwĩtwo Michael na Jack wa Icons Jack nĩ akinyire Jack wa Icons na njamba ĩrĩa ya Gatũnyũ na ndĩinaga Kamotho nake arĩ gũkũ andũ acio nĩ marutaga mbia ciao mũhuko na mũndũ gwĩtwo Mũcoki ndona mũndũ gwĩtwo Mũcoki Machimondo. Thank you. Twĩna andũ aingĩ mũno so far ndĩ na aini 22 arĩa megũkorwo makĩina mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ moyo ũrĩa twĩkaga no itanamba kũmeta nĩgetha manjĩrĩrie show nĩ ngũria Dr. Kĩrago egũkũ kawambaine nyĩmbo 4 ndagĩtarĩ na Joshua na Jose gũkũ. Thank you so much Jose na kairĩtu getagwo Jane wa Waithaka onako nĩ kwĩhũrĩra ngita karĩ o gũkũ ti Waithaka we Waithaka ũngĩ yeah wathikũ nyaga sawa nyambe njĩte Dr. Kĩrago ndona mũndũ gwĩtwo ona Mũtungo nĩ akinyire ndona kanda ĩrĩa ya Brown ona nĩ kinyire gũkũ twĩna ini ingĩ mũno na ũmũthĩ gũkorwo kwĩ kĩndũ gĩtagwo entertainment na nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga all the upcoming aini acio 22 no marĩina na koguo ũrĩa twĩkaga tweta mũndũ haha mũini aine tũtihoragia ngita Timo Esther nĩ ũrĩa twĩkaga tũtihoragia ngita kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ na mbere tũgeta rĩtwa rĩaku ũgoka woete microphone ũkaina nyĩmbo igĩrĩ ũgoka woete microphone ũkaina nyĩmbo igĩrĩ tũthiĩ ũguo nginya tũrĩkĩrĩrie koguo tũkũina mathaa merĩ non stop na nĩ ndĩretĩkia maũndũ nĩ mega hau ti hega no mũthĩ nĩ tũkũhe andũ mbeca baribari no ithuĩ tũgũcagũra namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 na namba 5 na kuma namba 5 gũthiĩ nginya namba 10 nĩ tũgũpromotwo kana nĩ tũgũkorwo tũgĩsupportwo nĩ our customers na nĩgetha tũcagũre andũ 10 arĩa mekũinũka na kĩmanjĩka kĩa mũndũ mbeca baribari iria ngũkorwo ngĩmũtarĩria nĩ cigana na nĩ ndĩretĩkia maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Ndĩramenyithio Suburu Mweshi gũkũ Suburu wapi kelele ya Suburu Mweshi ũrei Mweshi rohero wega Suburu Mweshi
Wapi makofi ya Mwesh Subaru. Thank you so much. Jabari urire muthuri ni thayo. Karibu sana Subaru Mwesh, tukwendete muno na ni muthuri mutiku. Thank you. Haya nyaga darama uka na twina mundu gwitwo Wairia kana mundu wa darama ini uri uka mundu ngihota kura darama uka gathuri ona kinyatha giaku nikironania we muhuri wa darama ona kinyatha kio kiika nikironania ni uhura darama na tutanamba guthie nambe gakenia ndu kiuge hai gakenia uri MC gakenia rwirwega wapi nduri gakenia wapi kelele agakenia ambia tugeithie nigetha twajiririe upcoming gakenia koretwe guku o akenyitira upcoming igira hau gathuri gira hau uka gakenia ambia tugeithie o no turerete maundu-ini maya ma MC na maandiko maigaga muini aria muini broker aria broker na MC aria MC ona gutuikania akinyararaga muno akauga nie ndangiria kamundu gaceke my brother oko wendaga marori kuri andu mendaga tu vits no anyita andu makienda bathi kuri andu mendaga tu laptop aya nigukona tu vits na tu laptop otiganu ya wele yorenda gitufa kwi mundu urenda portable karidito tagia Sun City koguo tiga gutinda ugicambia andu aria matari na nyama kwi mundu nyonaga uguo akaguruka akahe title hallelujah mundu muceke nduya aiko na style ciothe by the way na ndari na mabam ati wanjirie redio na yijeke ikuwa mugithi brother gutire wira tutahotaga no kwi andu matenda magika maundu mangi makona irima na mikuru by the way era with the straight kautendero kani to the point kani no tumakeni aguruke ni ngatho muno mundu ici andu aingi muno maumite nginya Thika na mona MC Gerard upcoming my MCA thank you muno thank you so much Baria John Walker Grace God bless you muringi muno ndigihota kumutambura muthi ndoka kunywa nikatierwo die thank you so much Kaibega na jorie na tina urure da murigo manywa Joyce ya rume haleluya Kirago wapi nduri ya daktari ore daktari Dr. Kirago DJ Moscow check 1 2 3 1 2 Aidaka check 1 2 Nanjira ruse menda goma kuone nawe mwendo ruse ando makwendete ogenie nanjira ruse menda goma kuone maanga gona maitho maku otanja totuko Nagwadio haku kenga gata imeria rusine Maage ngona maitho maku Otanja tatuko
nagwo uthio waku ũkĩhengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Waitha tũgĩting'ana nawe tiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Waitha tũgĩting'ana nawe tiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Gũthiĩ no ngũthiĩ ngũinũka no ngũinũka niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra njĩra reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Gũthiĩ no ngũthiĩ kamahũrwo nĩ mĩkora ngũinũka no ngũinũka niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Ndiarĩ na ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mwamba wa ikũmbĩ ndetereire mũkona banga na mangathaganie mambingo kĩanda. Reke mũkona banga na mangathaganie mambingo kĩanda. Tikaraga ndajiki na ndirendana wakonjerera nokĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Nokĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Ndetunania wahenirio gĩthiĩ kwa nyungu ataraire. Nokĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Nokĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa. Mwana wakinya mũcatha cuba mũcatha ndũgatige na mũtũnjina twa mũcatha na manĩtwo tũthambagia ngirathi. Na mũtũnjina twa mũcatha na manĩtwo tũthambagia ngirathi. Ngaritire mogona mociona ĩthũkaga mũthenya wa ũhiki ĩtũrĩkaga ĩna mũrwaru ĩthinaga mbetũrũ ĩrĩ ũthoni ĩtukang'eneria mwetereri. Nokĩo ndĩroiga ngaritire mogona mociona. Ndaimire Nairobi ta thaa ithatũ tũmanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima ũira nginya maguta na ngĩraka maua nyumagarie ithe mwĩro cia mĩaraho narĩo karatina. Ĩtana kĩnyathĩka kwa mainamo kĩona ithe arĩ na mathandũkũ makĩnjĩra ndĩmahe rĩbuti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makiuga maraimĩra Mũrang'a takĩhaicaina oteri kĩmenya no kũbutwo. Mbathĩka nginya Maragwa ndũngĩiguire kunuka na cere ciganoka cati na maguta takinya Maragwa ngĩrũgama makĩrĩa merunanie thambutha na watumia morandagia kĩrago nĩ ũrĩkũ.
ndakinya Murang'a makĩnjĩra ndĩmatware thitĩnji ya mbathi, na hau nĩho mamenyeire atĩ nĩ niĩ kĩrago kanya ka ndeto, maigua ngĩtondũ makondakita tũgĩtigana ongecikaba tũgĩathiĩ nake. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ, ũndigano ngwete kũndiga ona Wanjĩra, ona Wanjĩra, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ, ndaimire Thika ndona tega mũciĩ, ngĩoya mĩrigo ngethe ngari, ngĩgeithia na tothe mbere ya gũthiĩ, ngĩthiĩ gĩceceni kĩa ngari, itana isangari ngatithia, ndona mũthonia hanyũkĩte, eterera hanini thikĩrĩria, ndĩna kaũndũ thikĩrĩria, kahaica ngari-inĩ tũrathiĩ, niĩ ndĩrenda kũndiga no ngwete kũndiga ona Wanjĩra, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ. Twathirio ũguo tũgĩteretaga nginya tũgĩkinya Marang'wa, ngĩciria o rĩngĩ ngeria kwĩhitha, ngĩcoka ngĩona nguona tũhũ, ngari yarũgama tũkiumania, ngĩgeria rĩngĩ kũmũthaitha, mũthoni coka Thika no ndĩrĩũka, nake akĩrega akĩnjokeria, ona ũguo ũraiga nĩ watu, niĩ ndĩrenda kũndiga no ngwete kũndiga ona Wanjĩra, gĩkeno ngũka, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ, ohe mĩrigo no tũgũthiĩ. Ikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ, ayu Asanda Jimmy niĩ mũthece kahiũ nĩũndũ wa mweni, nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru, narĩkia gũthoma na ngĩona wĩra, noguo twendanire na mwendwa Jeni, ayu Sami Asanda Jimmy, niĩ mũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga, gĩtanirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe, iwe wanjĩtanĩire kũrĩ Njambi wa maitũ, nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ, ayu Sami Asanda Jimmy, niĩ mũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Warĩ rũcinĩ tene itenji-inĩ ya mbathi, ĩmwĩra ruta
ruta gĩcũhĩ gĩakwa ũhikia nĩ ũcio mwendaine nake akĩnjokeria oricĩtio thaka wakwa iga njukũ cia moko yaigire matunda tene methĩaremwo nĩ gũtua nĩtwathĩna ndirie na mwendwa inya ta thaa ithatũ ĩgeragia gũmuonereria ta ũrĩa njũĩ nginya nĩtwarĩ ũcio mwendaine twaririe gĩkũyũ gĩgĩthĩna gĩmwarũka na gĩthũngũ let me have my ring back Susie let me have it before Paul's night don't punish me so much don't keep on singing ring ring don't try to change your mind my love apotinie kiara odhie nakio apotinie kiara odhie nakio ciugo cia mũico ongethita ta kĩmbu kana umie gĩgĩmbe na riũa we mwendwa apotinie kĩara ũthiĩ nakĩo ona wonsa macio tinbamfanohe Merapethe gambler, we were about to touch the street. So we took dances cheering on the window of the darkness. While on overtook us, we began to speak. He said, son, I've made my life of reading people's faces, knowing what you can't judge by the way they heard your eyes. So if you don't mind me saying, I can save out of business for a taste of the whiskey. I'll give you some advice. So I headed him a bottle, took down my last swallow, and he found a cigarette and asked me for the ride. And the night got pretty quiet, and the face lost all expression. So if you gonna play the game, boy, you gotta learn to play right. You got to know when to hold, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. While sitting on the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. Every camera knows secret to survival, knowing what to throw away and knowing what to give. And every hand's a winner, every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in a sling. Oh, when he finished speaking, he turned back towards the window, crushed down his cigarette and paid it on to swim. But somewhere in the darkness, camera he broke even. But in his final words I found a days that I could keep. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. Or sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the deal is done, you got to know when to walk and hold them, no, and fold them, no,
know when to run, you never count your money. Sitting at the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. Thank you, thank you, thank you, thank you. Agweti wanteri netekeria ndoria mondo yokioria Kamaro hawanjiru ngamenya mbanja kanya kandeto Kamaro hawanjiru netekeria ngoria onjokerie Betungo ya gikuyu tondo njiraga oe mono Betungo ya gikuyu tondo njiraga Kana okata muthuri Negetha etekio nacaria ngori meri ongoro Kuga gwati kuga gikuyu nekere mwarimu Mukombania mwaki utari thenya ndaninaga ndogo Mukombania mwaki utari thenya Niuriku ndahikania muigue Nongicarwo guo miti mwende yaigagwo iteti Nongicarwo guo miti mwende yaigagwo iteti Ukigweta yothe mutei mukenia muthakwa Muguma mutura na muhona irenge ria mweru Thahika wariganeire kiria giatigara Akiragwo ngingo ndahikio gikuyu ikaigana Akiragwo ngingo ndahikio gikuyu ikaigana Magongona maingi o mburi na igongona riayo Ndirathite rikuneno ndingimenyuira mbaki Guthondeka mucii kana ni aguciara mwana Mariuka na ihaki ngurario ndimeite ndimwone Mariuka na ihaki ngurario ndimeite ndimwone Kamau amaituke ngwire gaka ni kaguai Guthondeka mucii mburi ino ndiariagwo ni angi Naya kunguraria meige haha wone Githurimo thiorimo tura cia mugendi wa ithe Githurimo thiorimo tura cia mugendi wa ithe Gerima mutirika gerine kamwene mburi Ihuria tumia na muromo wao na thuri Iga na mahuri Konengera nake Rurimi ngurikia rurio ni muru ina ithe Rurimi ngurikia rurio ni muru ina ithe Arata kumwega ndi uriku aguikarania nake Angikorwo uyu ni akundiga na ndanaria mabebe Ndimoyaga mikengeria na mirio ya mwaro Aregwa renda tutigane Mwagakiri uriku andu aitu icokia murango mwendwa Igotingikia itokite cokia murango mwendwa Andu gekire konti ate gutige Akea gitingia makwande mumbagira mwe Ndie ngokira ngaigua ndeirwo tene Angikorwo uyu ni kundiga Na maica mithemba yothe Gutire itamuhete Arewa renda tutigane Mwagakiri uriku andu aitu icokia murango mwendwa Igotingikia itokite cokia nurio mwendwa Andu gekire konti ate gutige Beire Kamau tondo ndi muthaithite akanema arambarire karothwa utire wendo tatuikaga na nie ngokiuga ndi giaku utire njukite reirwa
hoya Ngai anjetekerie na nĩnguona ũngĩtake cokia mũrango mwendwa Kĩrekoji ate gũtingĩkĩicokete cokia mũrango mwendwa Nduwe kĩrekoji Pamoja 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 Tena kibao One, two, three, shumuru Wagai Mwaka ũyũ tũraigire gũtirĩ gũcomora na ihenya nĩguo Somore kahora Tondũ nĩ mwaka wa 2022 Mwaka ũcio Hore Kirago rũĩ wega wapi ndũria Dr. Kirago Hore ndagĩtarĩ etagwo Dr. Kirago Thank you so much Na ndũngĩaga andũ erĩ atatũ ũngĩhũrĩra ngita nĩguo No ũhũrĩre andũ erĩ atatũ Kadonyi kĩa Kadonyi ũkaga Kadonyi wĩine nyĩmbo igĩrĩ Kadonyi ũkaga wĩine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha Jane wa Mũngai akorwo akĩharĩria Timo ndona nĩ hĩndĩ arebanga twĩ thĩinĩ wa Chivas Kayole Junction na gũkũ nĩkuo every Wednesday tukorwo tukĩmũrehere kĩndũ gĩtagwo all the upcoming stars na nĩ aini arĩa mareyũkĩrĩria na arĩa maraingĩra wĩini-inĩ tukaiga tũma promote na tũma support right on time twambe twĩte Kadonyi wĩine nyĩmbo igĩrĩ tu tondũ ndĩna ini super ndĩna ini thate na ini aya no nyende twĩke atĩ nĩngũcoka ndambũre andũ arĩa othe twĩnao ndona mũndũ gwĩtwo Esther wa Maxton Homes ucio nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa ekaga ndacoka nderwo hena mũndũ ũrenda nyĩmbo ici ciothe nĩ tũkũgweta na mũndũ gwĩtwo Joe Pole maũndũ maya mothe nĩ ngũthoma ndĩna maratathi 200 no reke nyambe njĩke atĩ ũkaga Kadonyi nyĩmbo igĩrĩ
siku ni akwendete na ngoro yake. Chua, ore ikadonyi rwega. Thank you. Wapi nduri akadonyi? Kwa tuhingura stage. Leo ndenda tuthie marathon, Ukawajibuka na ihenya. Nenda kena kuona Michael Chabo na mundu gwitwo Mathenge Capital. Mathenge Capital kinyire. Mathenge Capital hari uri ugeithike brother. Thank you. Jiko, Jeni wa Mungai. Jeni wa Mungai ukana ihenya. Shenia kwihurira gita witwo
Jane wa Mongai, thank you Dr. Kirago. Hore Kirago rohero wega, thank you. Une huragira gita. Muhore irohero wega, uine nyimbo igire. Timo Esther, tukirikio guo Timo korwo wi haha. Ni atubwiririke nyimbo igire twanjiriria show ito ya muthenya wa umuthi. Jane wa Mongai. Together
Ora Jane Mongairo Heroega, thank you. Moreiro Heroega. We. Oh no, upcoming. Ora ina higeta maino. Oka. Ponio. Wina gako. Ni ora ina hado ake. Ndireruta. Reta koina. Ndora wina hado ake. Adwe. Kama iko honio geithia adwe. Ore gugweithia. No geithirie no njokeirie mundu ngatho njokerie timo wa Esther ngatho ni tondu niwe waiguire ngina handu akinjira ni ekunyita guoko ndimwire ni thengiu. Muhure irohero wega. He muiki we guku ngihura ngita na ine. Oka. Muiki ndorio inigeke. Hey muiki. Funda. Ndoria hena muiki we guku ungihura ngita na aine. Ni oke. Mwiri ati mwameretie kire rameria. Aya. Yo muhure irohero wega. Aya arume kwena bu. Wapi Nuru muhure irohero wega. Ena kanyamu gakura kana kuhura oguo. Ukuhura oguo. Witagwo na wi muthaka mbaithe witagwo. Thank you. Witagwo Hana. Ino ni Jeremy. Na dekado mamiane Ngai. Hana nikiwekaga. Ni nyinaga. Tia kuina apart from kuina he kindu kigika muturire-ini. Ndeithagia mam. Eh? Ndeithagia mami. Ku. Murithagia ku. Wira ndimuteithagia. Muteithagia wira wake. Kwa thoko. Sasa utinira nyimbo igiri niguo ni hariirie. Kiri kana idadu kore
Wow, muhurire iro wega. Rwimbo rwitagwo Court of Many Colors na Gikuyu. Thank you. Ina rũgĩ rũmwe. Thank you. Muhura iro wega. Hey, thank you. He mundu rajuria atiriri, are you married? Are you married or a single? I'm single. You're single? Not really. Why? Ni mundu wa kamera kunjuragia kani uri mundu. Thank you. Nitwakinya riu kiambiriria kia maundu. Oka Timo Esther. Ndenda tubiririke ihenya. So far ndina aini 32 na inia ya 32 gutire muini utekũina na muthe tutikoina nyimbo igiri tukoina rwimbo rumwe na kibungo ni undu wa mathaa hau nega twambe tuiguithania waina rwimbo rumwe wacoka ukaigira rwimbo ru rungi ukaina ibungo igiri na ukaina chorus na ndeta muini ucio ungi ukehera na nigetha tuthie ihenya na nindetikie maundu mega ndirona Timo ka hana ihenya Timo Esther ndamenya he handu uma busy no Ngai akiri mwega no akinya in time na please umuthi ndirenda tucagure kuma namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 namba 5 namba 6 namba 9 na namba 10 na mbeca iria hetwo haha kaci nĩ ciringi 5,000 iria tũgũkorwo tũkĩnengere andũ arĩa megũkorwo makĩhotana na nĩ ngũria na gĩtĩo nĩ njũĩ kũrĩ andũ matũikagĩrĩria haha Michael Mantes Traders Michael Mantes Traders nĩ gũpurĩjĩte 5,000 ndiramenya kũrĩa arĩ nĩ njũĩ Kariso wa maguta nĩ ekũnjikĩrĩria kĩndũ Mathenge wa Capital nĩ njũĩ nawe gũkũ no nginya ũnjikĩrĩrie kĩndũ kĩndũ gĩa kũnjikĩrĩria na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mega so tũkũheana mbeca iria ciho Timo mathaa matũkenyanetie Timo ngĩrĩ haha please ya Timo ngĩrĩ haha na nĩgetha tũthiĩte ihenya ũguo ona he kairĩtu ge gũkũ gwĩtagwo Esther wa Maxton Homes murata wakwa muno Esther ka unjikiririe kindu ndungiagagirie mwe kana igiri unjikiririe nigetha njarie uhoro wa mĩciĩ ĩno yaku Esther wa Maxton Home ani endia nguthi a mĩgũnda mekire kũndũ gwĩtagwo gated community located around Kagundo Road Jos Kamara nĩ mita 400 kuma bara ya rami Timo na nyũmba ici nĩ njake nĩ 3 bedroom ciana nĩ bungalow kana ũngĩenda master ensuite na cikarĩire kĩa gĩa 40 by 80 uka Esther ũyũ nĩwe director wa Maxton na nĩ sales nĩ ngwendete tumĩte kũnene by the way nĩ ũkũgeithia andũ no mere ũhoro wa mĩgũnda ndagĩka ĩmwe na twĩ live ũcoke ũtũtigĩre kĩndũ kĩa upcoming Mũrĩega
Hi, njĩtagwo Esther wa Maxton Homes, twendagia mĩciĩ. Ũngĩigua no wende gũikara gwaku, no ũnyone. Na kanyamũ kanini 3.6M tũrĩ kũrĩa Kagundo Road, handũ hetagwo Mara. But office twĩ kũrĩa Thika Road, next to TLM building, ĩtagwo Jewel Complex. Twendagia mĩciĩ 3-bedroom bungalows, na nĩ kĩndũ kĩega. Mwĩ karibu mũno gwitũ, na tũtikoragwo tũhanaga kuyo. Ithuĩ tũkuonagia kĩrĩa tũrakwenderia, ũgathiĩ ũkarora, ũkona kaoro nĩ kĩega, ũgapatana na ithuĩ, tũgakũhe mũciĩ. Na no ũrĩhe kahora, no ũrĩhe 1.5 million, icio ingĩ ũrĩhe na mĩaka 2. Na mwĩ karibu mũno kwa Maxton Homes. Thank you MC Kamau Wamburu. Karibu sana. Uko ndigira kiki upcoming. Thank you. Ni ahe ngiri mure iro hega ni kundumira ngiri mure iro hega. Thank you so much. Omothe ndirenda he andu ta 20. O mundu ona andu 20 tungimahe kanyamuri. Magikeigwega. Hena mundu ungi gutwikiriria guku agatonyo. Mugatonyo tainaga. We Mathenge Capital ukahanirenda kindu. Kandida kero ya kumo Mathenge Capital na Michael Chivas, Michael wa Manitez dealers kore nyama kima jeshi kwithana no nginya cionaga karizo wa maguta nje no nginya arenjikiriria kanya mo ndo upcoming riu nigetha timu pange haha ndenda tuthie marathon omothe twina jaji uri gukorwo akirora all the upcoming star ni producer mundu gwitwo Mucoki ni akoretwo ari uteithio munene muno hari ithuĩ. Maundu maya ma upcoming twanjirie na Timo mĩaka 3 mĩaka 4 mĩthiru. Toni athire kũmũ na Timo ebange ũmũthĩ wĩika. Thank you. Ukanyaga, oka. Nyaga kuja uingie ka. Oh, yes. Nadona Rasmunjus. Manake ni akinyire. Thank you so much. Nyaga uko poa. Ndienda kwaria muno, ndienda tuingire mundu wito Mucoki producer riu ni othe Mucoki no guturutira wira wa gucagura all the upcomings na ni ndaima haha ndigucoka ringi wira wakwa ni guikara thi gwitana na ni twamba time ningi muno no tugweteire Timo ni agikinya. Timo aima room 106 kuria Sabina Joy nikuo ukoretwo agika ati ni undu wa ati cinyamũ cigambire Waithaka wa Jane athire onake ni athire kioro nake ni athiaga kioro maita maingĩ. DJ Joe ha gũtiganĩrie nyamũ ici ciragambata. Aya, thank you. Wow, it's Fagi cia kandeo ni tuteithagia muno. Thank you. Tuitane ni ahurira thimu aranjire live. Thank you. Haya, kogo turi live. Thank you. Turi live thĩinĩ wa page ya Waithaka wa Jane. Ndukihe tu message thomage turi andu aria me live. Na he mundu andumira 5,000 haha cia upcoming. Hore ijabe no ruhiro wega. Hore ijabe no ruhiro wega.
Raban, Eko Raban wa Prince. Wapi kelele ya Raban wa Prince Dealers. Uciandiraga na maundu ma mwaki na etago fire extinguisher kanope gainako hosti di kayanda yakusa. Oh, etago Raban Prince Dealers in fire extinguisher na korago host street haria fire station. Niatutumira ngiri ithano katase ya mundu gwitwo Michael wa Mantes Traders Nyamakema. More iro wega. Thank you Raban. Adiraga na frames na nidira wa indo ciothe cikonanie na mwaki na ni thank you so much. Ndenda nigetha tuthome message igire ithatu cia andu aria me live na nigetha ndimurekererie tuigire community Wednesday thiini wa kundu gwitagwo Chivas. Na ni thengi nyuothe mukaga to promote. Asanteni sana, God bless you. Aya ni aini aria mareyukiriria. Amwe matire maina. Amwe mainagira babu. Urahingira maitho ndimwe. Amwe makorogo makirota. Na Prince ni njugaga atiriri kaingi. Ungiona kikia na hau hanyu kirahura mitungi uguo gikahura thaburi uguo. Kimundu kiu kina talent ya kuranda. Tariu giki kianjiria ku Baba, tunakemea hii roho ya usherati. Toka. Ore inyaga roho. Isi akire bagira tuteithia. Nyaga ajiria kuhura ndarama, akianjia kuhura mitungi. Agikinya handu akianjia kuhura ihisia kuu kwao. Na yatonie ni arahura ihe muno to ni araga ndarama niguo tumureheire Nairobi akianjia kuhura ndarama. Na nyaga koretwe sawa. So ndenda umothe tutambure all the upcoming. Na nithagi mundu Chivas nigo gitambura all the upcoming. So far ndina aini 32 na riu ria tugwika tuguthie marathon. Please twakuhe rwimbo rumwe na nuthu tafadhali. Make sure abotige nyaga botige wahitukia nyimbo rumwe na nuthu. Please, waigua ndeta muini ucio ungi ukeherera. Waigua ndeta muini ucio ungi ukeherera. Ni muria twikaga. Na mucoki ni gukorwo wibangite riu ni gutiga na puru nigetha riu twanjiririe. Twanjie wira ona munjo sinda muone haria. Namba ya Esther Maxton. Ciwendagia migunda na ki na Gated Community ni 0701488988 0701488988. Ongera kumukinyira na ihenya kumukora etago Esther Maxton na nigetha akorwo gikubanga uhoro wa nyumba na nindetikie maundu ni mega. Riu ndenda twanjiririe nyaga we tatwara thuti yakwo kuu we tondu thuti ino ndiraturehere cangwe. Thomas wa video. Yeah, Thomas wa video. Thomas ke agake goco. Good. Tucokire mitambo ni agirire. Thank you. Ndego mitambo ni agira. Timo esawa. Mwiria jabe yogi ukite. Thank you. Simon Junior niko ndani. Jamaica well represented. Oshetagwa Peter Check. Igataya Kamzai. Aja well represented. Nash Mwanena Ikuru HCS. Next City well presented. Thank you. Tony Mudhoni. Ajira country girl moto sana. Afanyie sauti kazi kidogo. Thank you. Mundu wa mbere gutuhingurira show. Mundu gwitwo riu mucoki ni akuhota wira umuthi. Mucoki. Ni akuhota wira umuthi. Timo. Maichimo no no riu ucio no mwihire. Ona tutingihe Maichimo no andu. Ucio no mwihire. Guku kwina andu mangiturithira wira. Gita mundu gwitwo Rasmunjus ni afadhali. Rasmunjus no atunyitirire hau. No gutunyitirira. No gutucagura na mbe muigire 3-5-5-7-9-10 na ni meguteithania na ona maiko akire guku.
Thank you. Ona gakenia gakire go riu gakenia no mai aranywa gakenia no mai aranywa aras nigukorwo ndebanga nigwetha we bagi ni uguo nyaga nditaneo ngiri 5 cianyu cia upcoming ni andu metagwo Raban Frames kata cia Raban Frames acio mendagia indo cia mwaki thengio Rabani 5k ciaku ni ciakinya thank you so much na to promote all the upcoming stars so umuthe turanengere andu 10 ras nituguteithania hau na nigugwethera mundu ungi turahingũrĩrwo stage tuine nyĩmbo igĩrĩ nitugukinya tugutobora tugutobora ha nyĩmbo igĩrĩ tukwanjia na mundu gwitwo wa engineer racoka woe kabuku na karatathi gaku na karamu na gakenia muguteithania hau wa engineer uka haha no gutuhingũra stage na niĩ ngũikara harĩa waigua ndagweta mũini ũcio ũngĩ ũgoka ihenya na wakeria nyĩmbo igĩrĩ disqualified andũ arĩa marehũrĩra nĩnyuĩ tũkũrĩkia na inyuĩ ona inyuĩ client aitũ please tũteithĩrĩrie igwetha namba ĩmwe nĩ hega ona Esther akĩrĩ harĩa teithĩrĩrie gwetha namba ĩmwe namba 2 namba 3 namba 4 na namba 5 nginya namba 10 nĩgetha tũkorwo tũkĩmahe mbeca icio ciothe na nĩ ndetĩkia maũndũ nĩ mega wa engineer no atũhingũrĩra stage karibu sana twende kazi.
twakuria gitwira tena Ngai na twakuria gitwira tena korona mami witu nikiwekire baba kiraruruka agituika kigege mundu mugima arira yeta mwana ni atuboaga iria rekota kiugu ni atuboaga iria rekota kiugu Tiga dadi witu nage kwa tuiroreire dadi witu nage kwa tuiroreire mami witu nikiwekire baba kiraruruka agituika kigege mundu mugima arira yeta mwana ni atuboaga iria rekota kiugu ni atuboaga iria rekota kiugu
nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina waka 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 ay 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 biashara ciakwa toka kũnyititi moesta gĩkuona rĩngĩ woima itho marendana na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa Gĩtĩra karorini gũkongejĩra thutha wa bothate gĩgoka tivasi tũkanyue kahũa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu waka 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 ay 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 ay
kũigua gĩtuma-ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkio kĩo kĩrĩa igũ sana sana quiero tara Koronu gagaro re Kenya-inĩ amagundĩte igera gambagatanduthi aĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio warĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama abatiĩ gũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago ira wathirwo bakĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ ũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa Asante. Wapi Shikega? DJ upcoming. DJ upcoming. By the way, it's upcoming. Yeah. Ati hari kiugo njikagĩrire na ngĩigua mũkamwega na njohi ĩu ĩno itigagĩthira akĩnjĩra kĩrĩa ngatigia na mũthithũke nĩ atukũ nĩ gĩũkaga ndĩkarega mĩtheko kathĩĩ na magego mwana witũ hĩndĩ ũkageria gũkaria ume ona kũmumunya. Wapi kelele ya Karisi upcoming ũcio, thank you. Na nĩ atũpromotaga mũno, thank you. Nĩgũthiĩ igere Shikega twende kazi igere haraka Timo marathon, twende marathon.
reke ndimwe ona ndirenda mwana reke. Salimika sana baba. Haya. Maura Senior. Maura Senior. There you get it.
rĩngĩ twathaka tondũ teri wao akagia tata gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kisi nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya ndaiga toro cinĩ yurĩrwo gũciarwo wega kandece igũrũ igĩikara kwa memba nacio mũmba kũmaitĩrwo cĩathikona ciria ndĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ kĩndũ kĩinũka nĩ tũmagaririo nĩ airĩtu makiuga atĩ ciria nĩ tũmũtinagie gacunjĩ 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 Shiko Karanja, Shiko Karanja, Shiko Karanja, Shiko Karanja. It's a
no kera siti gara Jehova kiria twoe kedaya ya na hene ena mana daga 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 dobera ya sia kunye dukwenda wendo waku mwana kengara ide dituragia kaya heya hana yo wa ide gore akwa wendo waku mwana kengara ide dituragia kaya heya hana yo wa ide gore akwa Tapa nuego, hiraya je, dire dire hagi nueyo, como hewo, he anakisi nueyo, como heo, kia nagae. Hey. Sami MCA. Sami MCA. Sami MCA. Sami MCA.
sige turai Utare ukone gasomori Abasinya boa maani bitu Tugeta kura misiro Jisa mata kwa kamau Akone kete kai Nakaire tunaro degeki Katuani anarori Matuhuri ragita Katuini anasira Simagoro Saurana kufuado Makaboikeria masiringi Biscuit.
Kaviati. Kaviati. Kaviati Junior. Wapi Kaviati Junior? Godie Kaviati Junior haraka. Naona Kimwa SMS ni akinyire. Man Moirore ni akinyire ego ko na modo weto Muturi. Man Muturi, thank you so much. Na jeshi yothe ya Jacomoros ko ndani ya nyumba. Saimo Abama. Big up. Sasa usietako Kaviati Junior. Twende kazi. Asante Muturi. Nyaga. Acha Muturi asaidie kidogo. Asante Nyaga. Muturi. Karibu sana Muturi. Asante Nyaga. Exchange Tevao. Kimwa SMS. Kaviati. Godie. Kuna samaki mayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika Kayole lazima nije. Enjo izwere gotire mundo taramisi ulionge, enjo izwere gotire mundo taramisi ulionge. Eave kajamuine andonga ligo dandete, jamu ya ingo kaswiti ingo kama maiga. Tuweka ni ambaye pasi neta likari nyingi. Waigoni marikia umeja thega nive osio. Waigoni marikia umeja thega nive osio. Tuweka ni ambaye pasi neta likari nyingi. Waigoni marikia umeja thega nive osio. Waigoni marikia umeja thega nive osio. Get
Mungu Haya. Rafiki kama Esther. Ebare yange kama korere igo matare meka noti ni kabya tinguga nama niwe nendarega Bare yange kama korere igo matare meka noti ni kabya tinguga nama niwe nendarega Walalo ayo Haya. Queen Lucy. Wapi Queen Lucy? Queen Lucy. Wapi Queen Lucy?
Moiro. Mwenda Moiro. Mwenda Moiro. Mwenda Moiro.
wajeri. Wainaina wajeri. Wainaina wajeri.
Kenako. Huyo ni nani? Lucy. Sawa. Lucy. Lucy. Antonio. Wapi Antonio? Antonio.